Okere muthenya witu tumwihokere ngoro citu tumwihokere maundu maitu mothe turamenya mabataro ni maingi ibataro ria wakarura tirio riakwa ibataro riakwa tirio ria mundu gwitwo Mwangi ibataro ria Mwangi tirio ria nyina Kamau o mundu ni wega aririkane ati Ngai witu ena uhoti na ikumbi riake gutiri kindu riagaga ndukaneririe kia mundu uria ungi tondu Ngai ari na giaku na kiria gi giaku giukaga na gikeno na giukaga na thayu na giukaga na gutherema thiini wa ritwa riake na uhoro wa igi kirathimo kia Ngai gitiri kiumo thweni maithori kana kiha nima tago Lois Kim rwimbo daraniria
Rwimbo rwitagwo ndaranie ugitara arataku onanie njikira thiini wa ithabu riri ndiwe thiko ici niki gwaikarire na niki kwahanire andu tiehokeku guo na tiragwo tukaiguanagira tha nigetha na ithuĩ tukaiguĩrwo tha mundu no akwire ni ngakorwo ho riria ugekora thĩna-inĩ ni ngarũgama nawe kaingĩ mathiko-inĩ nĩ tũgĩaga na ũhoro wĩgiĩ kwĩranĩra maũndũ nĩ tũrĩũkaga nĩ tũrĩceraga nĩ tũrĩmũhũragĩra thimũ na nĩ ruo mũno mũno rĩrĩa mũndũ akwĩrĩra ũndũ agacoka ũndũ ũcio akaũhũthia kana ũgakĩriganĩra nĩ wega tũkahingagia ciĩranĩro citũ ũngĩkorwo nĩ wĩrĩte mũndũ nĩ ndĩkũroraga nĩ ndĩkoragwo nawe nĩ ndĩkũnyitagĩrĩra harĩa ndahota ndĩ ta mũndũ nĩ wega tũkahingagia ici ciĩranĩro tũraria kana tũrauga no angĩkorwo nĩ ũramenya ndũgũcihingia rĩ tukaba ũgĩtigĩte tu gũgĩciuga na mũtugo ũcio mũno makĩria ũkoragwo mathiko-inĩ mũno ũgakora mwana nĩ atigwo kuga nĩ tũrĩũkaga gũkũrora ona kaba ũngĩaga kwĩrĩra mũndũ kwanja mwana tondũ ona kĩrĩkanĩro kiugĩte Ngai ndendete andũ arĩa mamwĩragĩra kĩndũ na makaga kũhingia koguo mwana ũcio nĩ tũkũrera mwana ũcio nĩ tũgũthomithia na waima hau ũhoro ũcio ũkatigana naguo no wega tu wa kwĩrĩra mũndũ kĩndũ wangĩkorwo nĩ ũramenya biũ ndũgũkorwo ũkĩhingia no leskimariga ndaranie nĩ ndĩkoragwo ho ndaranie nĩ ndĩkoragwo ho na kuona mũndũ ũrakwĩra ndara atĩ count me ndũngĩkaigua wĩna gathĩna njata andũ acio nĩ andũ gwĩkĩrĩrwo mũno tondũ ti andũ aingĩ wanjiru magũkagĩra wĩna gathĩna ona to hĩndĩ ĩrĩa hihi gwakwĩrwo ona arata thikũ ici ti aingĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ no ũmũtare kaũndũ-inĩ gaku andũ aingĩ mendaga gũ-celebrate nawe andũ aingĩ mendaga gũtarwo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mega marakũhanĩkĩra no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ moru marakũhanĩkĩra rĩ magetwo na matikũĩ nikio twĩragwo mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume tondũ mũndũ nĩ wa ngoro hũthũ mũndũ nĩ wa wĩiru mũndũ nĩ wa rũmena mũndũ nĩ wa gũthekanĩrĩra nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũkenanĩrĩra mũno kũrĩ andũ nginya meheaga kĩndũ gĩtagwo comfort na thĩna wa andũ arĩa angĩ tuge wĩ thĩinĩ wa situation fulani maybe mwana waku rĩ atũrĩkĩte gũtũrĩka ugacoka ukona riu wa neighbor kana wa murata waku onake ni ambiriria onake ni ambia ukwira ni mwana wakwa ngiite mwana wakwa ngire ukagia na kaundu ga gwi comfort ithe kumbe to wakwa kaundu kau tikega biacara yakwa ti njega niĩ ma biacara yakwa ndirahota kũrĩha nginya gĩkundi ithe kumbe to niĩ uge comfort na thĩna wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na andũ acio nĩo makenagĩra mũno ona magakũria ona gwaku kũrathiĩ atĩa kũu tũrĩ aingĩ na nĩ kũrĩ andũ makoragwo ningĩ makwĩraga atĩrĩrĩ more grace but when the grace increases mũndũ ũcio akaihũrwo nĩ wĩiru no mũcemania kwĩra atĩrĩrĩ nĩ hunjagio wega mũno more grace no ũguo no kanua makoragwo makĩaria hĩndĩ ĩrĩa grace ĩyo yaingĩha tondũ andũ aingĩ mendaga wĩke wega no ndũgeke wega kũmakĩra rĩrĩa weka wega kũmakĩra rĩu ũkanjia kuona rĩu hakanjia kũgĩa na thĩna hakanjia kũgĩa na thĩna no wega andũ mamenyage atĩ kĩrathimo kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ na ũrĩa Ngai wanjiru abangĩte hĩndĩ ĩrĩa akũmbaga agĩkũmbania mahĩndĩ maku gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na kĩrĩa Ngai augĩte nĩ gĩaku nĩ gĩaku kĩrĩa Ngai augĩte nĩ kĩa mũndũ ũyũ ũngĩ tondũ Ngai tu ndanyihanyihĩirwo aca na ndehĩngĩcaga na ndaigaga atĩ ũndũ ũyũ wa ngoro itekũmenya maũndũ mothe makoraga Ngai akĩmenyaga nĩguo na mĩbango yake noyo mĩega na tũkerwo tũikare thĩinĩ wa hema yake tũikara thĩinĩ ya hema ya Mwathani mũthikĩrĩria witũ ona twarwara no tũrĩhonaga tũikara thĩinĩ wa hema ya Mwathani ona twakorwo na mathirĩ Ngai no arĩũkaga na agatũheaga gĩa kũrĩa na agatũheaga gĩa kũnyua nĩ arĩtũnyitagĩrĩra na nĩ wega kĩroko kĩega tondũ Ngai witũ nĩ arĩkĩtie gũtwĩka wega nĩ arĩkĩtie gũtwarahũra rũcinĩ rũrũ favor yake ĩrĩ igũrũ ritũ tha ciake cirĩ igũrũ ritũ nĩ ihinda rĩa kũmũgoca na nĩ ihinda rĩa kwĩnyerekia mbere yake nĩ ihinda rĩa kũmwĩra marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ nĩkĩ kiugo ngĩenda Ngai agwĩkĩre ũmũthĩ nĩkĩ kiugo ngĩenda Ngai akũririkane nakĩo nĩkĩ kiu kĩrakũhe ruo ngoro-inĩ yaku kĩragwĩkĩra maithori
muturire-ini waku wihoke Ngai rugama nake na ni ukuona tiga ni mahoya tutingituraga muoyo tiga ni mahoya rucini rwa umuthi muthikiriria witu tutirigwa karua kana tungihota gukorwo tukiarahuka ni kuhoya turahoire muthenya wa ira turethaithanira Ngai atuhe muthenya ungi nake araigwa mahoya maitu aracokia mahoya kiroko kiega na koguo reke tuga ithuĩ tũrĩ akenu tondu kuringana na wendo wake uria utathiraga ni tuonete tha ciake na ni tuonete agituika wega iguru ria maundu mothe twabe turugie tuikirie tu hanini na kumenyithia muthikiriria witu mathaa tondu ni thaa 10 riu na ndagika 30 kana 29 hau guku ni kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Ndugakiriganirwo gutwariria ni kuria gwa 22989 SMS itu na WhatsApp number itu ni 0722200720 na kuria mitandaoni. Yes ni kuria mwena wa Inoro FM, kuria mwena wa Facebook na tui live kuria mwena wa YouTube. Koguo ati ono githigicagio korwa ati radio yaku riranyita wega wona wahingura YouTube yaku kuria mwena wa Inoro FM tukoragwo tui live mathaa 24. Amen. Ni wega wa Karura tugenyihia mbere ya Ngai rucini rwega tucokie ngatho na makiria tu dedicate muthenya wa umuthi moko-ini make ni turamenya ni tukumagara turamenya ni tukuroka kuria Ngai atuhete tondu Ngai ni atuhete gwa guthie guthukuma ni kirathimo na ti ithuothe twina gwa gukiroka no Ngai witu no akuririkana onaya uyu heanaga onake ena mawira maingi muno makuhe aria maramatha mawira aria maramatha micii aria maramatha ciana Ngai ena ciana nyingi muno cia kuheana ndukariganwo muthikiriria witu ni makuri migwi mingi muno ya bara ikoragwo ihaririirio na njira itiganite nigetha turwo ni hinya nigetha turemwo ni guthaitha Ngai nigetha turemwo ni kumutungatira no reke tuarie na tuge na tunua twitu ati migwi ino yothe gutiri handu ikuhota gututihia migwi ino yothe ino gutiri handu igutuma kana igwikira irema thiini wa ngoro citu tondu Ngai witu ari na hinya na Ngai witu ari mwena witu ni wega tungitikia rucini rwega nigetha tuhoe na makiria tucokie ngatho toka mbere yaku mwathani kiroko kia umuthi tugigucokeria ngatho ni twenyihia rucini rwega tukimenyaga ni twihitie tukimenyaga ni tukuhitiirie Jehova nikio twambiriria muthenya witu na kwirira nikio twambiriria muthenya witu twinyihitie mbere yaku rucini rwega mwathani utwike wa guturekera mehia maitu itukurakaritie mwathani ni twaritie uria tutagiriire kwaria twiciritie na tugathugunda meciria mwathani matari magugwaka kiroko kia umuthi Jehova twenyihia mbere yaku we watha nyingi tuiguire tha mwathani utwike wa guturekera Jehova thengio Ngai tondu no uthiete na mbere na gutuona o mundu ni uthiete na mbere na gutucerera o mundu na ihinda riake ciraniro ciaku Jehova nicio tukwenda kurugama nacio muthenya wa umuthi ciugo ciaku Ngai iria cituraga tene na tene mwathani nicio tukwenda kwihoka muthenya mwega tukiumagara tukwenda kumagara Ngai na ciraniro ciaku Jehova iria cihingaga na iria citaumagwo thutha ni kieha mwathani ici nicio tukwenda citwikire hinya Jehova nigetha muthenya wa umuthi maria mothe tungicemania namo maria tungikorwo tukicemania namo muthenya wa mwega Jehova twika wa gutumenyerera na gutugitira tuhe hinya Ngai nigetha tuhote gutwarana
na maundu maria me mbere itu turamenya ni maundu maingi Ngai no tutari nawe Mwathani tutingihota twika kiambiriria twika kirikiro kia muthenya wa umuthi ona mathaa maitu Mwathani maria we umoi ithwe tutioi uria gugukorwo gukihanika ndagika ino ingi no we Jehova ni wikiria gigukorwo gikihanika ona muthenya wa rucio ni woi tondu mahinda mothe ni maku Ngai turakwihokera ngoro citu tugakwihokera micii itu Ngai tugakwihokera mawira maitu Ngai atwatwika gukwihoka Jehova ndukareka tutwikia guconoka nitukuwi Mwathani tondu nituonete uria wikiaga na uria wikire andu aku twanona na tukona ukite maita maria twanagwita Jehova utiri hindi aria makwihokaga urekaga maconoke ithwe nitukwihokete rucini rwa umuthi Mwathani ndukareke Mwathani tutwike a guconoka utwiraga ni urituragiria mbura twakuhoya mbura Mwathani ni uritwikaga wa guturiria ni urituheaga thayo wa ngoro citu na wa meciria riria twarwo ni thayo na riria twakwihoka Mwathani ni utwiraga Mwathani ni utumenyagirira na ni utuhithaga kuria tutangikinyirwo ni thu citu Ngai thengio Mwathani tigukorwo tukoretwo turiega muno tikwagira twagirite muno maitho-ini maku Ngai no ni tha ciaku cia magegania iria ikoretwo iguru ritu ni twagucokeria ngatho Mwathani thengio Jehova ni gwikira gikeno ngoro-ini citu gwikira gikeno tunua-ini twitu Mwathani ni twambararia ritwa riaku na kiroko kiega Jehova muthikiriria uria twinake kiroko kia umuthi ni aragukaira ni arakuririra ni undu wa maundu matiganite mutumia warahuka rucini ruru akoretwo na ruo ruingi iguru ria mwana wake akoretwo na ruo ruingi iguru rigie mucii wake agakorwo na ruo ruingi iguru rigie mbeca ciake Jehova muririkane muthenya wa umuthi muiguire tha kiroko kia umuthi honokia ngoro yake rucini ruru honokia mucii wake rucini rwa umuthi na ngumo na ugoci ciothe irogucokerera ona muthuri uranyitana na ithwe rucini rwega uyu kwihokete no turite agutiite na agwetereire Ngai ndukanareke atwike wa guconoka kirio mwiriire na kirio mubangiire Mwathani kirotwika gia kumukinyira thiini wa ritwa riaku kirotwika gia kumukinyira thiini wa ritwa riaku Mwathani muthuri uyu muririkane rucini ruru muthuri uyu rugama nake tokorwo ndari na andu akurugama nake arata ni mamureketie aria hokete ni mamureketie ararigwa kurora nako na ararigwa kwariria Ngai twika murata wake wa hakuhi twika riuriro riake rucini rwa umuthi ndukareke muthuri uyu atwike wa guconoka na guthekererwo ni aconokete ni athekereirwo kwa ihinda reke maundu maya Mwathani tukinyihia rucini ruru tigugwatha Mwathani ni gukuhoya Ngai reke maundu maya makinye muthia Jehova ritwa riaku rirogocwo andu mamuona makona Ngai andu mamuona makona gukiririria gwake tigwatuhu andu mamurorogwo makona guturia maru na gukwihoka Ngai tigwatuhu thiini wa ritwa riaku ona ciana citu Jehova tuma muraika wa ciana Ngai atwike wa gucimenyerera no tugerie turita aciari no tutire no hoti wa kumarora igana kwa igana Jehova no we wonaga mothe we wiguaga mothe we wonaga maria mabangagirwo nginya nduma-ini maria mabangagirwo nginya hitho-ini Jehova twika wa kurora ciana citu cimenyerere cihithe cigitire mucukani no agerie na njira iria itiganite gukinya thiini wa micii one ndarakinyira aciari agere njira ya ciana Ngai ndukanareke Mwathani gukinya hau ndukanareke Mwathani micii igwe mucukani ahotete kuingira kugerera ciana citu cihithe Ngai reke kiugo giaku kihande thiini wa ngoro ciao reke kiugo giaku kihande meciria-ini mao matwike agutaukwo ni kiugo giaku kiria gituraga muoyo tene na tene kiria twarumirira gutire hindi tukora njira kiria twehoka gutire hindi tugatwika akura kiugo giaku Jehova kirotura kiri muoyo ngoro-ini citu na kiri meciria-ini maitu na nitwahoya kiroko kia umuthi tukihoya wega tukihoya tha ciaku tukihoya ucere mathibitari-ini tukihoya ucere mawira-ini Ngai ona thavari-ini iria cigukorwo cigithie ka muthenya mwega Jehova twika wa gututongoria
menyerera ndereba othe, menyerera ngoro citũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũrahoya tũgwĩtĩkĩtie na tũgũtĩĩte. Amen and amen and amen. Thank you muno Shiro, such a powerful prayer. Na ihoya riu rituigane muthenya wa umuthi na kiumia giki. Ngai akorwe hamwe na ithuĩ, atutongori na atuĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen and amen and amen. Itukwirite muthikiriria witu no aingire kuria gwa Changamkia Krisi. Yes. No tuguthie na mbere na gukimuririkania tondu mathaa maya ni mathaa mega makoya thimu yaku muthikiriria witu na kuyuria ciuria igiri ciuria ithatu. Umenye wayuria kiuria kimwe icio ni point igana. Wayuria kiuria kingi na wayuria uria kwagiriire icio ni point magana meri. Wayuria o ringi point magana matatu. Jeff makiingira haha uyuria kiuria kingi point magana mana. Tugithii uguo wina ugikora wina point ngiri 10. Na ni undu muhuthu muno makiria ati imagine no kuingira tu na wona waingira ukaheo mbeca tondu wona wakorwo gicokia ciuria kuringana na uria urakorwo kiurio we ni ukorwo wi mwandu reme ukorwo makihotanira mbeca na he mundu uria kuingira atia urahinya o star urahura star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Na warikia kuhinya namba ici kiuria kiria giguka gicokia. Na no uhihinye o ringi kiuria kiria giguka cokia na kihutanitie na Inoro FM. No we uria hihi ngurio okiuria atwathomaga cukuru na nie ndarikirie cukuru miaka 30 mihituku. Aca turakuria ciuria kugerera kana kuhutania na uhoro wigie Inoro. Ukoretwo na ithuĩ no tugikurie nyoka biri nyokiswa katare. Makoragwo makihagaria nao. Ukerwo A Jomo wa Nyathira, ukerwo B Wakarura wa Nyutu. Njugia mucaririe mundu mwega Jomoca. Nakafa ukiuga muturu wa Muiru utungatiri. Ya mucaririe mundu ngi andu ukarora kumaciria Wanjiru nawe. Asa ndiuca gwathi. Jomoca. Nwarega. Jomoca. No gugucuka. Jomore. Tumuno mahotanie na Joy guku. Kana wakarindi. Kana wakarindi. Ukaiga andu ayona mahana kuhuthira indo imwe. Same WhatsApp group. Ndiga kiria ii. Ndiga cagothi. No ni ciuria huthu uguo. Na wona wacokia ciuria icio ri ugakorwo ati we ni gukorwo wi mwandu aria megukorwo ati makinukia ciringi ngiri 10. Thie hari hakuhura thimu wikire star 236 star 2 hash na kuri mundu uria koguo ndagika-ini ino ekorwo wi mwandu aria megukorwo makiamukira mbeca na wona wahura tukorwo tugite thiini wa Changamkia Krisi ririkana ukorwo ukinyite miaka 18 na uririkane tuitukitwe ni BCLB na uririkane ciuthi ni kuagira andu meciria koguo uthake na wigiririki hura star 236 star 2 hash. Asante sana. Yatigaria o ndagika 28 no 18 18 cihande wega thaa 11 na ndiu kana ndurona mathaa magithianga na ihenya thiku ici muthenya ugakĩa na ihenya mathaa magathianga na ihenya no tukauga no wega angikorwo mwaka watwira no thiku cigana thau ici aria tukinyite tutigie wiki o igiri na nita thiku ciganona tuko tukirikia mwaka tondu akorwo mu tariki 8 ri kiumia giki giathira ri tuko tutigitie ciumia ingi igiri twara thiguku ya 12 ni uguo twi Januari kufucia na kuhinguria maitho na ni ukuririkana hindi ya ciana cirahingire cukuru ri ni turokire ha turerwo mahinga mieri iri riu Ngai ni arekete tuikare nao agatuhe gia kuria na gia kunyoka kuri ciana icio agatuhe gia kwihumba kuri ciana icio agacimenyerera ciana icio riu turaiga Januari ni kuingira ningi na no egutuhe school fees Wanjiru aria makagura uniform njeru no egutuhe mbia cia kugura uniform njeru no egutuhe mbia cia mabuku no egutuhe mbia cia transport na cia kuria tondu we niwe watwihokire kiheo kiu gia ciana na koguo ndakinyihanyihirwo Asha. Amen, amen and amen. Atukuria thiguku na turirikane gitumi gia thiguku ino rimwe turiganagirwo Kristo agaciarwo na ukoraga he turiganagirwo Wanjiru tondu he mundu bangite riri ukarira thiguku ino kirabu
no gwekire ona last year riu to ni Kristo araciarwo ri ni hari thigũkũ ndĩte mũno makĩria especially ya Christmas na ya tariki 1 ri thigũkũ ici igĩrĩ ngũciĩ ndĩcitĩte mũno makĩria na no ningĩ no ruru ni wonu wako personal riu tuoni wa Inoro FM wa Karura wanyu tu na muno makiria mwaka mweru takende mwaka kalenda ya Roma tondu uhoro wa guciarwo gwa Kristo witu ciruri andu aria mekete theology na aria mathomete ri gutitaragirio muthenya uria aciarirwo it is not 25 ona mandiko ni matitaririe ni muthenya wa 25 but again no nginya tuga celebrate ni aciarirwo no matter the date no nginya tuga celebrate ati muhonokia ni aciarirwo na agikura na agikora tukura mehia maitu koguo ona ngoro ndaciarirwo mweri 25 to ni mandaciarirwo mweri 25 ri ithu tukungwagira guciarwo gwake yes tariki no twage ukorwo tukimenya muno no tukungwagira tukungwira to ni aciarirwo niguo toria riri rimwe twikaga taru no ukorwo shosho wanyu kana guka wanyu ndo nginya aciarirwo ri mukamuhe kidate mukamwethera tu muthenya yes no biblically ri hatiri hando hari haonania ati Jesu aciarirwo mweri 25 hapana asa in fact athomi mauga mweri 25 gutiri mundu ucingiciarirwo muharati-ini tondu hi ni gukorwo kwina heho na snow aria maugaga na koguo ti mweri 25 ndaciarirwo 25 no riri the truth is ni aciarirwo na kiu nikio hi andu ingi magikungwagira muno makiria na niki tugagikungwira gukua gwake tondu riu angiaciarirwo ningi age gukua gwitukira njira ria kwira ri tutingionire uhonokio uyu angiaciarirwo ningi arege gukua ri ningi tutingekionire uhonokio uyu koguo tuga celebrate muno makiria gukua gwake na muno makiria horo ingi mwaka mweru tiga ungihota thie kanitha ungihota ona kwa guthi kanitha ri ikara gwaku wirathire gwaku nima hoya tiga guthikira mwana witu ndukambie tu mwaka na njohi muthenya ucio about tige kana wikorage mwaka ru ucio wothe wa 2026 ciothe uratwarako okuo ni njira ya mundu ona ungiaga guthi kanitha just have that ihinda riaku na Ngai that personal moment yaku na Ngai ira Ngai maundu maria ungienda kuhingirira nacio Ngai ni mwihokeku oh my goodness Ngai witu na nie ndiaragio nigetha njuke he muthikiria mwihoko kana content njaragio tondu niguo kuri amwihoki maticonokaga hakwihokeka Ngai ni mwihokeku mafiu ungikamweterera utekwenyenya Ngai ndagareka tu ati umweterere athioro uguo ni ahiuhaga guka ni acokagia mahoya na ni no nyende mundu agerie na mwaka o turaingira wa 2026 ukona kahinda na ndirete andu haha we can even start it earlier tondu riri Wanjiru muthenya wa guthie bara-ini tiguo wiharagiriria wiharagiriria mbere koguo ri ni rimwe ni ndeganaga na riri guthi kuga muthenya wa 31st I receive ni njiraga mundu ambia umuthi prepare for 2026 as early as today ambia kuhoya Ngai umwire mwaka wa 2026 ni ukunjagirira ni ukuhe ideas cia business ino ni kuhe mundu takona nginya idea ya business ni ukuhe idea ya business no kuhe idea iria kunjagirira mwaka wa 2026 ni ndikuhara aria tondu Isaka mari kumaugaga ati ahandire na akigetha kwina riua uguo economy no ikorwo njuru na tariu ni he mwaka Ngai atwikite wega muno turi andu ingi mwaka uria covid ingirire andu makiuga bururi atiri muru ai ituraga Ngai tondu riu kuria ndakiriri wira uria ndariri hindi yo ri twarutaga wira wa radio na kanitha ni ciahingwo Wanjiru koguo atungatiri othe macokire ku online na ma radio mokire kuhunjia na radio ndarutaga ri yari ya gospel 24/7 koguo nyu mukiuga gutiri Ngai ri ithu hindi yo niguo turona Ngai muno makiria tondu matiroka kuhunjia tuhu ene makirihaga nigetha tukariha thitima and therefore I believe ati Ngai ni atumaga wone wega riria angi marona uru tondu ithuĩ turi a Ngai na turi a Ngai wi muoyo ndirauga guo nundu wake we prepare as early as today twajie kwarira mwaka wa 2026 umuthi twambie in fact December ino ni andu nini muno mehiga December ni hinya Ngai agikuhotithia wihinge tu wire Ngai 2026 shall be my year ti ora tuthia kwiro kanitha-ini ati receive na no wega guthi ku receive muthenya ucio no bara iharagiririo wa mwiro uthite bara ungikona mundu urehariria bara muthenya wa bara mundu ucio arenda kuhotwo mundu ucio arenda kuhotwo ona kigeranio twathomaga
tugathi guikarira kigeranio tutiathomaga muthi wa kigeranio aca koguo mwaka waku wa 2026 ri ambia muthi ambia kwirathira ambia kuhoya ambia kuhoera ciana ciaku ambia kuhoera muthuri waku niguo riu mwaka wa 2026 ri ya tigo go Jeff ugaga riu ni kwanja go post muthuri uguo riu mwaka wa ni maundu maria njirite Ngai ni guthi photoshoot uguo aya we horera niturite jenga kegwiri ni mundu akeragia o maundu maria hi akenda mahanike na Ngai akahiuhia kumahanikithia therefore angikorwo he mundu wi hau uratuthikiria muthenya wa umuthi reke tucoke kwi Ngai na tuhoe muno Christmas ino tucokerere Ngai na no ireke ngure twina generation ingi utagitaririka ni thiete ithemba cigano na sofa ugiciria nie hindi ndirakinya rika ria ithemba ni tena ndiretagwo ucio ni nguhiriirie hau na ugakora mundu athiaga kuringana na rika riu ndona ndirakinya hau na ugakora atiriri so sadly ati wathi ithemba ri andu othe maratan anything gukorwo icerehe muguthite gukorwo mugikungwira kimwana kia rua no aciari kimwana kiu magurite njohi mithemba yothe mugathi birthday ya mwana wa miaka 3 kana 5 mukarigiriria gukorwo ati kumwathi kukungwira mwana ucio ri ningi kwina njohi mithemba yothe na rikorwo December no andu meka kaundu kau mugaru no guo tutihinda ria gwika maundu macio ni hinda ria gucokerera kwira Ngai ona ni thengio mandiko maiga ati iguru ni gukira ria kirire hindi ya kundio no guka guku thi ati thengio Ngai tondu ruciru ko Mesia ndokire ta imagine uguo economy njuru ugicoka unjira ndute mburi ni ndu wa mehia makwa ndute ndutura ni ndu wa maundu maria na twihagie o muthenya wa hoya wauga Ngai ithu tutingiuga turiega na tungiuga turiega no tutwire Ngai wa maheni tondu twihagia o muthenya tukimenyaga na tutekumenya riu mehia macio ri matwaragirwo igongona rikarutwo koro Jesu ndokire ri tungionaga magongo tungirutaga ki nigetha wihie witu wororio na koguo Christmas ino ono wega guikara thi ukona na tithero ni twateithikire muno atikira tubataraga thaici no guthi guturia andu na kwira Ngai atuhere mehia maitu na agatuhera mehia maitu ti hinda ria gwika maundu maria matangikenia Ngai ni hinda ria gwika maundu maria marakenia Ngai na kumucokerera ariga njokererai nima na ikamwamukira ona mwana uria wakiumire gwa ithe agigithiururuka niacokire gukiririkana ndina baba niagicokire na agicoka niakinyihirie muno na agikihoya arekerwo na niakirekeirwo ona ithue imwe mwaka ni urite muno no ikarathi uguo karura maundu maria wikite ko hindi mundu ikaraga thi uguo ukarura maundu maria wikite niguo ukona nginya totangirekerwo ukahana kwi muhindi ugika maundu nginya ukona to kwimena we mwene yes no ukona Ngai ndakwendete no ukona ta wikuraihu muno na Ngai no araiga atiriri ati mucokerere na ni egukuigwa in fact Biblia ugaga ukatucire God is always calling us ukatucire ona we mwihiate uka Ngai ndahana mundu oi Ngai ndahana mundu ajiru reke ngwire mundu andu mangimenya mamwe tiga mamwe magigwiciragiria ona gutari undu ayugo akaruaragia ti muhonoku ona gutari undu ngwe arekirite irai kabisa ka undironire ri na hindi yo ndwikite undu ona uriku ni gwiciririo o Ngai atwendete o uguo turi andu acio ndironire akiaria nao ri koro judgment ya mundu niyo ya Ngai tiri mundu ngikona muoyo no Ngai witu ni kaundu karia kangenagia muno tungiguraga na mbeca kaundu karia kangenagia muno ni ati weruraga ngoro na ndahakagwo maundu macio meri ni mangenagia muno ati weruraga ngoro na ndahakagwo tondu ngoro ya mundu ri kuu ni gukoragwo kwina ithima ciama
na mariko mugaga ati wingi kumana na wingi wa ngoro kanua ni karagia Ngai agicagura kwa kurora uria mundu ahana Ngai agicagura tondu hiciru kwi andu mekagira nguo ndaihu na makererithia muno na makoha itambaya no ngoro-ini ciao nio Jesu araiga mahana kaburi mbirira ati iguru mena mahua no thiini mena mahindi kana mahana gikombe githambitio iguru no thiini tiguo gwititarie no no ucemani na mundu wina tattoo na rasta no mundu ucio akorwo ni mundu mwega muno uhoka no horo wa Ngai ni ekire wega ni kuroraga ngoro na ningi no ekire wega ni gukorwo ati ni atuhagira mahinda mari mothe na ndanogaga na ndairaga ngoro ni atukiragiriria na ndairaga ngoro tondu korwo ni mundu korwo ni wakarura na ndahakagwo ni kwanza here mundu ndakaragia igana ngakigwo story uguo kaigwo ni warakara tondu hariri niki taru ira ngitoma mohoro ri hari kana ka gatagati-ini ka korwo wa miaka 10 nginya 13 karoragirwo kure mwena wa Embakasi nduto cio ngigwo ndarakara muno makiria na korona we Ngai andu acio marakoragire haikinya ungigatacukiria no nake Ngai tu ndakoragwo hana uguo niguo ni tuonaga tarimwe atahiuhaga no Ngai ni atutwaraga o kahora tondu ona korwo twaherithio ni mahite maria mothe twanekari tungiherithio muno kuheri mwe mundu aigua kaundu akaigua kaundu kau ni kandakaria muno ona rimwe tukionaga atiriri riu mundu ta ucio wa gwika giko ta kiu ri ni anyitwo ni ikio thiini niguo andu makauga aca ucio ona ndangiikirio thiini anyitirwo niki ucio by the way ona kononi ona kononi igue mundu ucio agiririo gukua tondu wa riri uria mwanake for whatever reason no riri heri buru mugei wa Njoroge ruinaga atiriri na ni sorry muno ni kuga uguo ati undu ni uri gitumi wi mwega kana wi muru tiga ni mionere itu ikoragwo no tiganu Ngai ekaga maundu mothe na gitumi giake ataragiri horo igi kana kamwe kari gatumumu ati mutumia umwe gikahoera muno gakiona na karikia kuona gakiambia kuraga andu tutikwenda kwari horo wa mwana ucio tuge teni angira tukire mwana muru wona neneha no ni ngunda nyumiririe andu njuge ati undu wothe Ngai witu ekaga ekaga na gitumi na kwira Wanjiru kwendo nginya matarathima go family-ini ona mukagire kuma support ona mukagire kuma he mbia gukarema tondu andu acio mangiye kindu kiao ai gutiri undu mutangiona o undu ni uri gitumi na ni kuri andu Ngai arathimaga muno thiini wa family na andu acio ni aheani muno tondu Ngai ni amenyaga maundu o undu ni uri gitumi ega story nguiguaga na tiga story kiega no reke nguhe nigetha nguni o undu ni uri gitumi kia mutumia umwe utagiaga mwana no mutumia ucio utagiaga ciana ri athire akioya muthuri wa sister yake na sister yake ndoi betrayal tikuga andu othe matagiaga ciana uguo niguo na tikuga te he kaundu koru mangika no ni ngwenda nguni korwo mundu ucio ni agiaga ciana ri iguthu ndukuna Ngai ni ka maundu mothe na mathabu na tikuga ati mundu utaragia ciana tha ici he kaundu koru ekite no ni muhano ndaheana so he tundu wiguagwo kamenya na ti theru undu wothe ni uri gitumi hari mutumia we yuragire na akiuraga twana twake mutumia ucio ikarite atakugia twana and we prayed mutumia ucio gie mwana aheo twana family oni ahoraga muno na ri kamwe no ri agiririe tutatu aturagire tuothe na akiyuraga o undu ni uri gitumi tutatu thutha wa kuhoya miaka o karundo thutha wa kuhoya kuu guothe yes ti mwaka umwe ti miaka iri ti miaka tatu kanitha ihoyaga ona kana kana tano mundu ucio gitwana ngagire kuga atia o undu ni uri gitumi ona riria waigua kirathimo giaku ni urakienda muno makiria na ukora ta kiradile ta maundu ni uri gitumi ni gicereirwo ni giikarire muno Ngai ni agucererithagia kuingira kundu kumwe nundu wa gukwenda promotion ino ni ikarire muno na toko go promote wa muthi ukiinuka rucio tokona ndugakorwo ho ni undu wa wiru wa maybe mundu utakwenda ona tiga uguo ona kana promote guku tukurie mutwe wigwo to kuguruka twokira tukauga Wanjiru must go ukarigwa atiri ndira promotagwo niki tondu Ngai ambaga guthima ngoro citu agathima uritu wa Ngai akigeka undu ambaga guthima maundu maingi muno makiria kwa gukuhe ngari umuthi ugathie gwika atia
Ati ujaisikia mtu akisema Mungu nipatie gari sitabeba wasichana. Turugia guthimo guo. Ni aramenya. Gari ni gukunina. Muci waku ni uguthira ni undu wa gari ino. Muci waku ndakuhe gari mwana witu. Ni uguthira. Uguthira kiroko tondu riu nuona we uri kuega. Nduri waigua andu makihoya guo. Ati hice beba na wasichana. So undu wothe ni uri gitumi. Niguo. Na he maundu matamekagi sense rĩrĩa matuhanikira ona tũngĩgeria ati no waikara rĩ ukanjia kuga na ti theru nikio Ngai akĩte ũguo amen and amen kugo tugie na horo wigie gukirĩrĩria haria turi na haria Ngai atuigĩte tukageria kuruta uria kwagĩrĩire riu koneta kuria urakiruta wira ruta uria kwagĩrĩire tiga kuhanyukania na irathimo ciene kuria wina biashara tiga guthiira biashara cia andu aria angi ona yaku ri at the right time no irikatia no irikinya hau wendaga nima ni kuri gitumi kia maundu mothe na gutiri undu no gutwete gutiri undu kimakagia Ngai kana surprise ga Ngai kana umaga Ngai witu thutha tondu maundu mothe Ngai ni akoragwo amoi koguo ni oi hau uri uria agakuruta na ni oi uria agakwambararia ni njira iriku akagera kana no cia kahuthira ni arikia kwihanda wega thaa 11 na reke tukumenyithie mathaa kugerera Changamkia Krisi tukirogia ithaa reke tukwariria horo wigie Changamkia Krisi turariria muthikiriria uria urarikia gukorwo akiarahuka rucini ruru na akarikia kwa kuhingurira radio yake guku kwa Inoro agakorwo agituthikiriria ni kwihariria urehariria ni turamenya mathaa ti maingi ndagika ti nyingi no kuingira kuria kwa Changamkia Krisi ndagika no ona ndungini na ndagika imwe tondu warikia kuhihinya na mbere tugukuhe urimwe kiuria gikerehe tau ni nguhihinyite na kiuria kierehe na kiuria ndacokia na ndagira na point igana no riri ni undu wa mawatho na mitaratara na maundu maria mangi mothe magikoragwo mahutanitie na riu nina wakarura na kiona riu hotanite hadira kiuga ati ndahotana na muthikiriria twagicirie ndu ndeka na no magi twekanya kauri agitara maigua ndi motani tondu mwini mwita ugithaya ugira atiriri itonga ri itire guoya wa kuriski koguo ni ndi mwandu na jitikite teno jikaraga ngiriskaga hindi ciothe niguo nduike muhotani ni kaundu kahothe ta imagine uhotani ucio wi nawe wona wetikira kugira kuria kwa *236*2# ni *236*2# kiuria gigoka thimu-ini yaku cokia kiuria giki points nchikogerereka kuongerereka ira nduraingirite kuo ono muthi ambiriria kiumia kingi na kugeria wonekana kiumia giki ni giaku takorona muthenya uyu wa Monday ni muthenya waku ndamenya Jeff mena nyoka fini mauka na ciringi 100 ni urona tarutha ici kuhana uguo uinukite na ciringi 100 ni besha nyingi na njega na ithe twina ciringi 10,000 tukugite twina horo wa shopping twina horo wigie kugura kavuri twera ofudiri haraihu itugo travel kura makumagara ici no huthire arifia maundu ni maingi tungikana besha tokona ni ukoretwo na gathiri ka November nigetha December no ndugakire wina stress ya gutinda ukihurirwo mathimo mathiriri mundu cio wina thire wake ri ciringi 10,000 ni ukuhota kumuriha okorwo ni ciringi ta 3,000 7,000 ukuhota kuriha thiri ucio na gikorwo kiria uravatara no ciringi 10,000 rucini rwega ithui twina cio kuria gwa Changamkia Krisi na 10,000 kwa ihinda riri aria megwitikira kuingira mwakorwo nyuni nyumu ukorwo mukihotana wona wahinya *236*2# na cio thino cigukuire meciria ugithaka hindi ciothe thaka na wigiririki na nituhetukitio tukaheo marua ni BCLB license number 0000297 tumenyithio mathaa ni Inoro FM uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ
Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Shesheni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. China, We have landed at Hong Kong International Airport. Ngeretha, Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America, Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Tũkũrehagĩra mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tũgatahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matarĩ maroujugwo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraundi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ikoragwo rĩtangarĩte tondũ tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatigwo na nganja. Hili muko na bahati ya advice. Tũkũhũngagĩra irua guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Tũtigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722200720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Mũikari wa Karatina na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM. Tũrehere imenyithia ciaku rĩu twĩ Karatina Town, wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building. Thimũ nĩ 061724118 kana 0722848110. warie na Wachira Day. Shesheni hakuhe nawe. Inoro kairete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM.
maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ikĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Ikĩrio mĩigua ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũcio nĩ ũmwe witũ gũkũ Inoro FM. Yes. Tagwa Jeff Munga wa Waithĩra. Yes. Jeff rĩ
Nyari hado ngoro-ini yakwa. Jeff wanajira na kwariria muno makiria. Ni mwado ria majira andu gakue ngoro. Ona kure mwena wa TV, to ni agiuka kure mwena wa TV hindi ona ndiukite radio-ini. Jeff ni ari hado ngoro-ini yakwa. Ni muthuri mwega muno. Na ni muhoreri. Na ni mundu mugi. Ona ngithikiriria riria mitambo-ini ngithikiriria inya thiini wa utauku na makoragwo mathiite kuria matura-ini ni ukuigua riu thagi compare Jeff na Gordon. Gordon ya gukora Rogi compare Jeff na Gordon we. Niki Gordon ningieka. You cannot compare the two. Niki Gordon nieka. No kuga. Jeff ni muthuri mwega. Gordon ni tu muthuri mwega. Gordon no mwanake muthuri oguo. Ni. Ati mwanake muthuri oguo. Kini murekondere ndi mutumire kari voice note. Mundu wetwa Gordon Gordon na mundu wetwa uyu uga Ayebo. Ciothe matigiro ni andu ega. Niru mwana uyu gwakora thuri mekindire ta mundu gwitwo Jeff. Mundu gwitwo muthuri ukaga magatheti ni rucine ta gwate. Kuria gwa TV. Gogoyo. Kamau Akang'ethe. Kamau Akang'ethe nake ni muthuri mwega. Wa Ngari Benjamin. Ai ndina wira wake. Ndiye ndo ndina wira wao. Na ungi. Na ungi riu ucio. Ona mundu uyu muthuri urehaga uka utukweta gwatia. Na ni kwa kimuri ta gwatia Nderitu wa Ihura. Nderitu ni muthuri mwega. Nake muratora witu tukwariti horo wake Jomo. Acio ti andu ukamenya athuri turani horo wa athuri ekindireku ndugatukania andu haha turani horo igi mutungatiri muturi wa muiru sawa muturi wa muiru ni very na munene witu kuria ndurenda karutha ka muthenya umwe nduge kuria bado ndurenda karutha ka mweri wa ndiri horo wa athuri mangithi kwanyu tunyumba ndiri horo wa athuri athuri ega ona Jeff ni mwega ndioi kani ndo akuimbira karutha ka mweri 31 Thana ndienda gathate wanu. Asa ni rutha wa Njiru ni ndienda. Ndirutire kuruta wa Njiru ndirutire kuruta wira mwaka wa nginya mwaka wa 2026. Ona ngihe rutha ni akuhitiria. Raicio na gigeria he rutha ri ai ni akuhitiria muno. Ona ni ukarutira maitu. Riu niki gituma he rutha. Na ni ndienda. Ngumwira he thikũ ta igĩrĩ ni akuhe wakarua ndai na thĩna asa ona hanini ona hanini rĩu no aregire no rĩu ũmenye atĩ niĩ kuma mweri 20 kuma mweri ki kuma mweri kiru hau kuma hau 20 gũkũ no njokire 28 sagũtithiaga ũguo gũkũ rĩ gũkũ tũtithiaga gũkũ watch me kututikaraga ũguo na kuri no rĩu ni ngoragwo ndina management igĩrĩ na rĩu management yo yambaga gũikara thĩ ĩkorania atĩrĩrĩ ena responsibility irĩkũ ingĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwanyita rĩu hau niho ningĩrĩra mũnyaka mũno tondũ nona rĩu niĩ ndĩ under two management na rĩu mũno makĩria rĩ ĩgakorwo atĩ maratathi makwa makĩandĩkĩtwo kũrĩa kũngĩ rĩu kũgikinya wĩra wakwa nĩ mũingĩ kũrĩa kũngĩ rĩ kũrĩa ũngĩgũithia kũrĩa kũu gũtibati kũgwa rĩu hau nĩho rĩu hekũtũma ũguo nĩguo wĩtetagĩra ona tinie nĩ order from above kũrĩa kwa Lincoln tondũ rĩu nona nĩ ndĩrabatarĩka kũu mũthenya wothe tondũ nakuo kũu nĩ marathiĩ rutha
no kihoto gikonde ku na ningi hatu nae Wanjiru Lincoln ni akwendwo riri onwo kando okay nguire onwo kando ni ngomaga ngiraga Ngai uhe muthuri ucio wingi wa matuku ati uhe Lincoln wingi wa matuku to ni muthuri mwega onake Geithike muno Ekuria mwena wa Radio Citizen atoragiria Githwairi Lincoln Njogu Icio nĩ ũndũ ũrĩa twakurio tukimathikagĩrĩria nima Radio Citizen kahorerete mega muno nĩ mũnene witũ wa kũrĩa kwa Inoro TV yageithike muno wamwona rĩ salimie sana uka ndĩraikara guo ngĩrora ngauga na ngoro kana wiki ĩno no ngenani ura ngoro ya mundu ma imwenagia ina muno ni ngoro ya mundu imuhenagia no wega rimwe ni twehenagia nigetha riri tukene rimwe twehenagia nigetha turire reality rimwe twehenagia ndikore ndumauga nigetha ndiganirwo ni maundu nona Jesu eli arutwo ake ndakwira oma umuthi nani wajuda kwira oma no wageithio Reverend Father Patrick Waweru thank you muno ekuria Kirinyaga good morning wakarura goko rito rahoka etagwo John Githenya kuma kura mwana wa Hill Team mwana witu tetu wa ithwiro kwa majani mwena wa Gathuthi Tea Factory ni kuraira brand muno makirita kwa mzee Mwangi Njogo ni haria tukuritika ni kuraira agithi Dr. Bakang'ara na Kamau akangetheta kwa Merimeri kura mwana wa Kirinyaga ngona mundu gwitwa arahora penne muthoni Dr. Paul Kivisho wa Kang'ara UW etagwo Michael Njogu wa kura mwana wa Kibirigwi Gotia Mwalimu Jagon na wa Kang'ara tagotoni wa TikTok Ken mama Ken kuma kura mwana wa Baricho Sarafina Kenyaji mundu gwitwa Tito wa Shai ni ndamuona ngona mundu gwitwa wa Kamano wa Kirere Penuel Wainaina na ningi muno makiri ndatige andu ana njoke nyone mundu gwitwa atia good morning Monday Jathi man thegi mwana makiri ndakuona ngona mundu ugwitwa wanyu tugeithika na gitawal magogo ndamuona mogo wa Biden Kariuki Mushifi wa Gathambi na turikira mundu gwitwa Ndirango wa Famco thank you muno ni wakuria Sagana Ndirango ndaga gututhikiriria thuru engineer ni atugeithia tito washai wa Marigiti onake ni akirokire o tene kure mwena wa Marigiti gukoragwo kwi busy muno mathaini maya Meri kuma kure Kiaragana Kirinyaga asante sana turakena ni undu wa Panuel Wainaina wa Karatina University ni ukumuonete mwena ucio tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu uroka ucio ni mundu gwitwo Mwarimu Jagon wa kure Kagira Kadara thank you Pastor Gatifa onawe ni wagitugeithia ntwamukira ngeithi ciaku Kariuki Mushifi wa Gathambi mundu gwitwo etwate murato uyu witu wa kuria Kirinyaga Nduro wa Njogu thank you muno no kugwa wa Kamanu ona kiagitinde wega na tugagikena ni undu wa we mama Ken wa Varisho na Tony wa Tuktuk wa Karati na nitwakena ni we Kanyi Dancer asante sana uwe na siku njema Murino Michael Njogu mundu gwitwo Regina not Regina kuria Iraki Baghdad Rachel Jenga aruge mitambo-ini thengi muno Rachel Jenga ngai akurathime na gwike wega na aria maroka gucera December ino wasalimike sana ni ura book flight coming home tugwetereire muno wote wasalimike sana ni twagire ni guka PC Amazon the chosen thank you so much wakati mwema acio the magithika no tugithiru December ri magibange wega magithi gicagi niki wathi gicagi uthi na tari ciaku ukuete indo twaku mwana witu ugithi gicagi tia uthie kugia andu kou tia uthi ugithi kugia andu kou no gakua ugicoka January ugakua indo muigana na kiria rokite nakio ti goka na shukari kilo 3 mitwiri ya ngano mitu 3 ya ngima wacoka kuinuka na ki na ciondo na igeci muoyo ta nguku wacoka kuinuka nginya we ni urakua mikohoro iria mingi muno makiria ya nginya mbembe ni na marigo ukiuga uthi ukatwirwo kiria
Tagwatia. Avocado ni ukurinda. Mikondofia. Buti thiaga cuhite na gupointi nguku na safi. Ni huru. Ni huru. Ani. Na watiga ngiri. Maoi. Na mwitu we warehire na sukari ucio watiga mwaria na mwawe na mwanyua sukari wothe. Ngero tuiguira tha. Thank you so much. Etagwo family. Gacuhe thengi muno ni uragituthikiriria na gitika ndukire wira umera uka mapema uragikiuga mami wanyu akigeithike muno makiria ni umwendete. Etagwo Richard Jerry Boro wa kurekirwa Rasamrak. Mama in law ona kenio mwendete tago mira wajiko wa mushero ekure mwena wa Matara ya marathime. Nega cero ganete tema denlo. Muno. Nkaga wega ni kumwenda. Akarai musagothi wanyike makanika geithika deda nwa mikogi asanti sana. 0722-200-720 na begi ya 0735989989 etu kwa mukira thimo yaku nigetha warahure eri andu atatu okimedithirie Monday ejega Monday ya kira thimo. Lucy watu ana shosho wedo, thank you so much kumakore mwena wawa magana kore gwitagwo Teto wina network hihi muthikiriria witu no twende kuigwa kuma kuri we no twende kuigwa thauti yaku ndukigeithika rucini. Hello, good morning Sido. Kwega muno wa Johi murata witu. Ne mane wakigogo nyite tonyere ndowetetie. Wakarura. Oyo haha. Turaria nawe haha riu na ni ndaigua ni waroka thengio. Ni ndaroka mwana witu. Mwena wa Inoro TV. Riu wapo story. Gai ndagete iguete ira gwatinda mbura guku ndaguthaitha. Wow. Mbura nene biyo ndaguthaitha ira tuhoete wega twi kanitha-ini iratukorire kuo. Oguo Ngai ni aturorete na ritho ria tha. Ngwaragurira OGWHS ndagitari Patito ni murithi wa Kang'ara ari Kirinyaga ni atutumeire kiugo tugakena. Mundu gwitwa Maina wa Maguru ari o haria mwena wa Mwiki. Na ndagitari Kibicho ore nginya Ngũthiri wa Generation Fund cia moke haria o haria mwena wa Skuta na Michael Njogu na wa Kigogo-ini. Mwena mbeca mothe kweri twina 10,000 mete ikomithira na muciro mete hau na kanua. Tureke ndimere kaundu no kahuthu. Kamera wa Johi. Tondu cia makorire wacu mugunda itia makorire toro. Tuguthi haria 236 haci. Twekira mbeca icio nginya hagaria timu mena mbeca. Tugweca tamukia kiriciri. Tutonge gutonga thigũkwĩrĩra haha na ithuĩ nĩ wa Kigogo-ini rathimwe muno. Inoro FM tũtũtirikire. Thengiũ mũno wajuhĩ gwate ciugo cia mũthia. Wacigua? Umenya Wanjiru niĩ ndirĩ na manyamũ macio. Waikara ũkĩnjayagira. Haria nĩ hari. Ngametha rũciũ thaa 5 ciathira. Good morning. Hello, good morning. Ni kwega. Mwathani agocwo. Ameni. Ina ninge to panero ni ndire gukarati na university. Panwe. Guku no turatindika mathomo ni tuguikaranga. Ruwanjoi wa Kigogo-ini ndamuigua hau patron murithi wa Kang'ara ari kuria Kirinyaga ri. Wa muthoni wa Ujina Maina wa Maguru na Reto Jenge kuria Iraki Baghdad na agiuka Kenya ni tumwetereire ri. Othe mapinde thayo na inyi mugie na wiki njeru na ndathime. Asante sana. Tukamugira airport o mundu egaire kiria areheirwo citanathira. No ciragirwo airport. Richo. Ugacererwo ri. Agakora cigairwo tene. Thank you muno Steve Kago wa Amani Estate Cairo. Nitwakuona Mwalimu Junior, Maina Junior kumakure Karatina. Wena wakati mwema. Wakiuga congratulations kore Mr. na Mrs. Muturi. Ni marari no hiki Saturday. Rari hiki muthaka muno makiria tukamahoera mucii mwega. Ina thayo na gikeno. PK wa msoni akugeithia. Ndageithika muno PK. Ruge mitambo-ini. In loud and clear. Egi muno PK.
Ngugi wa Kihingo Mattress ona ni twageithika na Reverend Simon Maina Gatemi wa PCA wiyumiririe parish ni akugeithia muno na akiuga Ngai aturathime ona urathimo muno ndungata ya Ngai ni twageithika murata witu ugwitwo mutheki wa Kianjata aruga ndari na uru wasalimike wote na wageithio ni Samithua regi muno Sami geithika no tinde wega na Monday njega kabisa. Good morning Inoro. Na wageti. Kwega muno mzee Mwangi Njogo. Ijiria watarura akatwa na Kainoro TV. Nagithika muno. Professor Paulo Mwangi wake bichwaga itheke haria hothe ari. Mudo gwetwo Jebu hau mare na ndatha egwetwo ndatha ya kata egwetwo nyina wa Ngariri. Tumetereire muno na turathie haria ha *236 *2#. Ugagicokia kiuria iria iriho njega kurio na ni ciuria turite kwa Inoro. Mundu agekirwo igana rimwe akauga kuu kugi Ngai athane. Thank you. Amen. Asante pia. George Geshuru Kenyogori ni ukumuonete Dama wa Karatu asante sana. Neto na murata wetagwa munene mwa istima wa kura thaita Kirogoya ona murata witu Maina Gachagua ruga ndakiri na uru mwena wa Barma Market Korea Jogo Road. Geithike muno makiria na Pastor Elijah kuri mwana wa Texas geithike muno makiria. Jackson Gay geithike muno makiria mundu witu Jogo na Karao Kimwa Bebe wasalimike wote. Asante. Na tuwe hakuhe gukorwo riu tukiinaishi. Karibu sana. Au thiko cigana? In fact kuma mweri 12 Mendi goko. Tugeithio ni mama Kamau. Asante sana. Ona tuna murata gwitwo Emma kora mushi wa Munyuthika ni agitugeithia. Sana. Thank you so much. Natukageithia kinya ni Panuel Wainaina. Nijini ukumuonete mwena ucio ona Karoki Mushifi wa Gathambe kuma kura Kirinyaga ametusalimia sana. Christmas.
you so much. Nyimbo ici na irege cia Jingle Bells na Mary's Born Child icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩina na tũgĩkũngũĩra Christmas ya mwaka ũyũ wa 2025 na tũkĩina ici nyĩmbo tũkwenda onawe ũkaina wĩna kĩndũ mũhuko nĩkĩo tũkĩrĩ na ũhoro wĩ wega wĩgiĩ changamkia Chrissy. Nĩ tũkwenda ũkĩina Jingle Bells ũgakorwo ũkĩina wĩna mbeca wĩna mbia cia gũkũngũĩra thigũkũ yaku. Ingĩra kũrĩa gwa changamkia Chrissy kenerera Christmas ya 2025 na Inoro FM. Reke tũgũtuge, reke tũkũririkane, reke tũgũcokerie guoko nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mwaka wothe. Reke tuge ũkorwo ũgĩtũhingũrĩra o rũcinĩ ũgakorwo ũgĩtũthikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra citũ atĩ we kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩũrio kĩhutanĩtie na Inoro nĩ ũrahota gũcokia nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ na ithuĩ. Tũgũkĩaga gũkũririkana nĩkĩ na thigũkũ tũgũkũririkana werĩ tũgũkĩririkana mbeca ici twĩ nacio twakũhe mũthikĩrĩria witũ rĩ tũgũgĩcihe no ũngĩ ũrandisavu mbia ici tiga mũthikĩrĩria. Naguo nĩguo mũthikĩrĩria witũ no ũrandisavu mbeca ici na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria na mũthikĩrĩria witũ gũtirĩ mũndũ tugĩte ndangĩhota gũkorwo akĩgĩa mbia ici. Mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo witũ no akorwo akĩgĩa mbia ici wona wathi kũrĩa gwa *236*2# *236*2#. Cokia ciũria nyingĩ ũrĩa ũngĩhota mĩeke ya kũhotana ĩongerereke. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwitũ tawate mũrata ũyũ witũ Nancy's na mũrata ũngĩ witũ nake twĩ nake etagwo Jathimandi kana kũmuonete mwena ũcio na jeshi yao yothe me mitambo-inĩ. Nimesalimika sana. Ndagetheka muno makiria na rĩothe marathi na mbere gũtwandĩkĩra Ngai marathime muno makiria na meke maũndũ mamagegania nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria, gwĩtĩkĩra gũtwenda oro ũguo tũhũ. Ngai ameke maũndũ mamagegania. Asante sana. Twabatikirie tu hanini twacokere nĩtũkũhanyũka kũrĩa Gatũra ndagĩka 10 tu tũkorwo na ndungata ya Ngai kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake ahote gũkorwo agĩshare na ithuĩ muthenya mwega. Ndũgakiriganwo tũkĩhinga tabarĩra tũgũkorwo tũkĩhinga na mũhotani witũ tũgũkorwo tũkĩhinga na kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'araitĩ COGW tatũmĩire muthenya wa ũmũthĩ. We waingĩra thaa ici mĩtambo-inĩ karibu sana. Nĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 24. Oh yes. Ndũgagĩcererwo ndũgakiuge airĩtu aya matiranjĩra nĩ thaa cigana na nĩo njetagĩrĩra manjĩre mathaa. Nĩguo makuga mathaa nĩ arahũke nĩ ũkire nĩ gũkĩire badakwĩra ithuĩ nĩ tũrĩkirie wĩra arĩ o toro. Rĩrĩa twĩkirie atĩa nĩgũrĩa tũrarĩkia mũthenya nĩ waira nĩ gwatuka itainũkia cia mũthĩ tũtũire tũthainaga mũtũmbi nĩkĩhana thĩnaĩ tũtũire twĩriragĩria gũkua mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Mahoya mandũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo athiĩ kũmarumaye koraga kĩmera rathimoi. Mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Ngai acenjetie kĩrumia gagĩtua kĩrathimo.
ake mahoya maria matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ũrĩa gũtũire ruo ũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũraihwo nĩ tha cia Ngai itũmĩte kĩeha gĩthiĩ haraya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Ucio watu vinotana Ngai kĩotie nĩtũhotanĩire gwĩ thũ citũ mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Tego wa Kafura Joseph ati nĩ mama ya mahoya na mahoya ma rĩu nĩ macoketio. Thank you so much. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake marĩa ũhoete hitho-inĩ nĩ maya nĩ matikĩte magũkorwo makĩoneka kĩrĩa ũrahoya hitho-inĩ Ngai aroreka kĩoneke agĩgũcokeria mahoya maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩake amen na kareka wĩine rwĩmbo rũu atĩ nĩ mama ya mahoya nĩma nĩ mama ya mahoya nĩ macoketio na tũkĩrĩ na mũrata na ndungata ya Ngai kĩroko kĩega mĩtambo-inĩ arĩ thinashara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 19 tũgũkorwo na ndagĩka 10 njega cia kũigua kiugo kĩa Ngai tũkiumagara tumagare tũrĩ na gwĩtĩkia tukiumagara tumagare tũrĩ na kiugo kĩrĩa kĩratũmĩrĩria na kĩratũhe hinya na mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana ndungata ya Ngai Amen. Wageithĩka rũcinĩ Ndageithĩka Mwathani agocwo Amen amen karibu sana geithia wa Karura ũcoke wĩgwete na ukiuga kũrĩa ũgĩtungataga nĩgetha tũthiĩ na mbere alright Karura ndakũgeithia ndagethĩka mũno mũtungatĩri na Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Inoro rũcinĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga atĩ njĩtagwo Reverend George Nguru wa Mwangi na rungataga na ũtungata wa Gospel Revival Center itũra rĩa Gatũra Mũkũrwe-inĩ na nĩ nyenda Mwathani na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ingĩenda gũcia kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno na gũthikĩrĩria Inoro mũndũ ũngĩkorwo ũrĩtwo nĩ hinya mũndũ ũngĩkorwo akinyĩte mũico mũndũ ũngĩkorwo ngoro yake ĩimanĩte nĩ ingĩenda kũmũmĩrĩria na kiugo kĩa Ngai na nĩ ngwenda mwathani witũ Ciro ũthomere maandĩko marĩ thĩinĩ wa Ephesians 6 and verses 10 ate Ephesians 6 Efeso 6 mwari wa 10 only Efeso 6 muhari wa 10 maandĩko makaiga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia ngũmwĩra mũgĩe na hinya mũnyitane na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno amen Biblia ĩrauga finally brethren be strong in the Lord and in the power of his might ũhoro wa kũrigĩrĩria Paulo akĩandĩkĩra kanitha amarĩrie na njĩra hũthũ na njĩra nene akĩmaririkania nĩ harĩ na ũhoro wa kũrigĩrĩria rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo atuĩkanĩirie maũndũ maingĩ na mũndũ agakorwo akinyĩte mũico na akaga njĩra
Nemwe gwakinyira ni handu gukaga mundu ungikunyita kana ungikwira uyumirerie no kiugo kia Ngai rucini rwa muthi kiraturirikania uhoro wa kurigiriria ona thutha wa maithori ona thutha wa gutiganirio ona thutha wa kwaga mundu ungikuumiriria gia na hinya thiini wa Mwathani tondu Ngai ni akoragwo na ihinda ringi rucini rwa muthi ngwenda kuririkania ngoro ya aria makinyite mwisho rucini rwa muthi ngwenda kuririkania aria makinyite aria magite njira rucini rwa muthi ngwenda kuririkania aria matiganeirio na mathinekanitio ati ni kuri na Ngai umagiriria mundu hinda umagiriria mundu irita ringi na nikio tondu wa gitumi giki rucini rwa muthi mutumia wa ukinyite mwisho muthuri mwanake muiritu ngenda gukuririkania na gukwira ni kuri na Ngai wa ihinda ringi umiriria thiini wa Mwathani agikuheaga hinya thiini wake andu no kanirwo na andu no mariganirwo na andu no makwagire kiene no ndigwenda gukuririkania na gukumenyithia rucini rwa muthi ndi wega kuria na hinya thiini wa Mwathani onokorwo ni uririte ni kuri na muico wa spiro onokorwo no wagite njira ni kuri na mundu no kuri njira hana kanjira ingi thiini wa ritwa ria Kristo Jesu nikio ndambara ritwa riri iguru ria maritwa mothe gatagati-ini ka mathina maku haria ukinyite ndenda gukwira ndi hari na njira ingi haria ukinyite ndenda gukwira ndi kuri na kiambiriria kieru haria ukinyite ndenda gugutariria na gukuringiriria ati ni kuri na Ngai woyanaga hindi ingi ni tondu wa gitugiki uhoro wa kurigiriria ni atiriri andu endwa ako thiini wa Mwathani ni kuri na Ngai wambagiriria hindi ingi uhoro wa kurigiriria ni wega kugia na hinya thiini wa Ngai no wihoke andu na magutirike no wihoke muthuri na agutiganirie no wihoke mutumia na agutiganirie no uhoro uri wa mani uyu ni kuri na Ngai wambagiriria hindi ingi thiini wa ritwa ria Kristo Jesu renda kumuringiriria na kumuririkania onokorwo ni kwagite njira ni kwenda kuririkania ngoro yaku ni kuri na njira Mwathani Jesu augire nie njira na ni uhoro wa ma na ni muoyo ona aria ngiothe mangigutiganiria Jesu ndatiganagĩria mundu uhoro wa kurigiriria ni atiriri andu akwa thiini wa Mwathani ndiaga na hinya thiini wa Mwathani uhoro wa kurigiriria ni atiriri onokorwo atararũmbĩrĩirie mageterera ni wakinya muico ririkana undu uyu gia na hinya thiini wa Mwathani onokorwo maracũthĩrĩirie ni maroiga we ni wathinĩkana gia na hinya thiini wa Mwathani nĩ tondũ rũcinĩ rwa muthi yenda gukuringiriria na gukumenyithia ti ruo rurarira onokorwo ni urariraga ira muthenya wa muthi ndukurira onokorwo urariraga maithori muthenya wa ira muthenya wa muthi ni ukugia na gikeno na tondu ni kuri na Ngai wa ihinda ringi ni kuri na Ngai wambagiriria maria mathirite ni kuri na Ngai wambagiriria maundu maria makuoneka ta matari muoyo thiini wa ritwa ria Kristo Jesu gia na hinya thiini wa Mwathani ni tondu Ngai nĩ mwĩhokeku gia na hinya thiini wa Mwathani ni tondu ndatiganagĩria gia na hinya thiini wa Mwathani ni tondu niwe kĩambĩrĩria na niwe kĩrĩkĩrĩro twaigirania nenie Oliver nĩ yongerera akiuga atĩrĩrĩ nie kĩambĩrĩria na niĩ kĩrĩkĩrĩro ũguo Shaitani araugaga nĩ arekia nĩ kũrĩ na wa kwambĩrĩria ũguo aroigaga nĩ ambĩrĩirie nĩ kũrĩ wa kũrĩkĩrĩria rũcinĩ rwa muthi reke tũririkane na tũmenye atĩ nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ rekai tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani andũ a Ngai athikĩrĩria inoro rũcinĩ rwa muthi noka gũtangatha nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ gĩai na hinya thĩinĩ wa Mwathani tũgĩthiĩ na tũgĩcoka tũgĩkoma na tũgĩũkĩra tũkaririkanaga nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ wega kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani ona rĩrĩa andũ matũrekereria ona rĩrĩa andũ matũthiganĩria ona gatagatĩ-inĩ ka mahinda magĩkinyana nĩ arengeka ngwĩciria network maneno ngwĩciria kundi kana nĩ gũkiura kũrakiura tũkũgeria tuone kana nĩtũgũkĩnyita mũtungatĩri rĩngĩ na yakĩrema no tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ na kiugo kiuma thĩinĩ wa Aefeso cigana twathoma thĩinĩ wa Efeso o rĩu thĩinĩ wa Efeso 6 mũhari wa 10 ni Efeso 6 thank you mũhari wa 10 tondu wa mathaa maitũ kiugo gĩkĩ no kĩage kũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa tũigua rũcinĩ rũrũ kĩrotwarĩria kĩrotuĩka gĩa gũtũtongoria na ingĩ mũno mũtungatĩri agĩkoragwo kũrĩa mwena wa Gatũra akoragwo akĩhunjia mwena ũcio akoragwo thĩinĩ wa kanitha wa Revival
Gospel Revival Center mwena uria wa Mukuru-ini. Thank you so much. Gia tuhe ihinda muthenya wa rucio ni tugathie na mbere na poleni sana ni undu wogwo thimu ya tuika ya gukirengeka rimwe maundu mamwe matukoraga tukaremwo ni gwika atiriri kumagiririria no indi in all situations twiragwo tugacokia ngatho thini wa maundu mothe tugacokia ngatho. Tabarira ya muthenya wa umuthi ni yuma kuma thaa 10 cia rucini na riu yatigario ndagika 12 tu nigetha cihande thinacara cia rucini. Mathaa macio Ngai atuhe reke tucokie ngatho ni undu wamo. Ni atwarana na ithwe ni atumenyerera ni atuhe ciugo cia kwaria na makiria ni twatuika kwendithaniria ihinda riega na muthenya wa kirathimo. No tuwe thimu 2-3 tukihinga no ni wega turirikanie muthikiriria thini wa tabarira citu ciothe umuthi kwina mbeca cia kuinuka nacio na mbeca citu turakuhoera cikorwo ciri cia kirathimo thiguku yaku ya December ino. Turahoya mbia ici cikorwo cirehe gikeno citikarehe maithori na gikorwo kwihotana ta ciringi 100 rimwe 300 ici ni mbeca ungionjorithia ti kuria ciothe ugakinina 10,000 wakarura arakuhicira kwira no uthi uria dinner no nine hau no thina family dinner muthenya wa Friday na yote yishe ona thari na family weika thikwisi mauru ni magiria goro muno wanjiru na ko muru ndagiri magana matatu ri ahinya hari # 236 *2 *236 *2 Thank you so much. Na nikuregwa changamkia Krisiwa ukinyete miaka 18 ukaheo rutha rwa kuingira kuu na waingira riririkana ciothi no cigukuire meciria kogo hindi ciothe ugukorwo ugika atia hindi ciothe ugukorwo ugithaka ugathaka na njira ina wigiririki. Namba ya thimu ni undu wawe waingira mitambo-ini tugeithie area tatu na beo ni 072 200 720 na bewe ge ni 0735 989 989. Tuma na murata witagwo Jerry Mwangi na ni akuina gicigo kimwe icigo igiri horu wigie reke turekie runyeki ruru tarateithia rekie Nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki hau wenyitere Ekero nyeki nyono na rotiekewe Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Kende kwihonia mwathani na kere kuhonokia tia Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Tere warwara na wahoto tiga kuoya ronyeki Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Kairo Ngai no mweteke na niego kuhonokia Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki hau wenyitere Ekero nyeki nyono na rotiekewe Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki hau wenyitere Ekero nyeki nyono na rotiekewe Ekero nyeki mwathanya kuhonokie mwathanya kuhonokie
Thank you so much. Murato gwitwo etagwatia murato witu Marimo Jagon. Aruga mitaboine Jabwa makutano. Thank you so much sister Jamuma, asante sana. A blessed week korewe John Mwangi kumakora mwena wa moya Patrick Makani kawanya hururu, asante sana. Okagaithani ya muno Nyahururu Diocese matogorete ni Bishop Joseph Mbatia. Ona sister Jamuma mwathani arogo sho gatho shemwanya chaplain John Jage kumakora Eldoret uko mitamboni. Jabwa makutano ni akugeithia. Thegi muno Jabwa makutano. Na nethe matete bena gutwandikira ngai wamwe marathime na meke wega. Niguo. Na gashohe ni hayana pore shaka kuri Mr. Mugo, director wa Ngere Tea Factory. Ni atigetwo ni mami wao ni we Ruth Wajiko Mwangi kana nyina wa musheke wa itura ria Kabogoro kure Daka-ini Gataga. Ngai aroma hethayo. Amen. Meke wega. Ngai aroma ririkana. Thimo imwe nigetha tuthome kiugo kiria patron ndagitari murithi wa Kang'ara atumitio muthi. Halo Siro. Tukagaithika muno githenya. Tagaithire wa Karura muno na tamakane tumwendete ni muturathima muno Ngai twa murathimage hindi ciothe na amuheage hinya muingi muno. Jarahure ithe wa Gaceri wa Oromagogo Stephen Ngamba na kijana mjajo oketagwo Jeff Kuria hau ri ongeithiriai muno mena nyoki wa kata muno na mugie na mahinda mega. Asante. Thegi muno githenya. Murata witu witagwo Githaiga wa Shira wa Thome Mwea. Dr. Huko na kiarauga ni atugeithia mwena wa Kikuyu Mwangi wa Gatua Ng'ong'o kura kiria-ini. Arauga ngari ya KCS 139H ni marathikiriria na gakiuga Ngai niwe kihoti wa maundu mothe. Ngai marathime muno makiria na matereba mothe maria mekagira Inoro rucini. God bless you, do you well. Niguo amen. Kiugo wina kio wa Karura mwena ucio. Kiugo kitu kia muthenya wa umuthi. Halo Siro. Kwega thio rucini. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Geithia wa Karus. Nimesalimika sana. Mwakinya tuli moro. Makora MCA mtarajiwa Beni Gezu goko tuli moro. Ile Kenya ole Pastor Francis Idia goaka ni wa Hosana hari ya Kiragi na Referedi Samuel watu tuwa Church of Restoration Kiragi na kiori wa Ruben na Kario vya tulimoro magena na mgenya mwega ni MCA mtarajiwa Beni Gezu kuma tulimoro. Thegi muno Ben Githu. Ni thimo 15 thimo 15 16 tutanathoma ni wega tungikigeithia Jeff Kuria na umesalimiwa sana. Good morning to muthikiriria kugeithirie tene muno. Waciamukira ni ukunengereria nyoka fishi yake wakiro atia kuga muno kwagirite thio. It's a new week. Na ina thiguku weekend no ina thiguku Friday yes, long weekend. Atene thimo cigana cio thimo 15 16 rĩu gatirĩrĩ Kabagoro ina indo itari nyingi na ngoro itiite mwathani gukira gutonga na ngoro na mitangiko. Kabagoro na indo itari nyingi na ngoro ndiite mwathani gukira gutonga na ngoro ndina mitangiko. Amina. Amina. Ugienda uguo gutiri kindu gutia mwathani na thayu wa ngoro. No we ungenda kuria kuchaka kwa bodaboda ama kuria kwa Range Rover? Ona kura kwa bodari ti ati gutirirago kabandira kura kwa Range Wanjiru ucenjie no akwiririe ati kura kwa boda gutiriragwo. Gwiciragia kuga boda. Akarura ona ndi habo muno ti uguo to an extent ya asa ni ngwigiria maithori na riri na dola tuonane rucio horo mwena guo mundu wa kuhe mwagite nie ndingirora indo Wanjiru. Aya nä thinacara cia rũcinĩ na ĩtigarĩtie kana thinacara ĩtigarĩtie oro ndagĩka nini mũno ĩhande. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Jumatatũ
tariki 8 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 tugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe ni njitagwo Jeff Kuria na no tugukuririkania ati tutiukaga moko matheri twambaga tugoka na ciringi 100 ndumiriri ni huthu muno ukuya thimu yaku uingire gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash warikia kuingira muthikiriria uhote gukorwo ukihota na ciringi 100 na no gucokia ciuria huthu wacokia ciuria huthu uteithike na kimanjika kiu gya ciringi 100 o ringi ni kuria gwa star 236 star 2 hash ukiharia ni tondu wa thigũkũ ya Christmas na ya Christmas ona neo ikurai haraihu muno turari horo wa thigũkũ ya mweri 12 kana 12 ni muthenya wa Jamhuri Day ni kuhinya star 236 star 2 hash ni thina cia rucini Vione Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucini. Rucini rwega nĩ thinacara ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ na tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua kuria amwe mambĩkĩte mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩa ahatĩrĩrĩku gatagatĩ-inĩ kao matũũra-inĩ. Gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩgĩcerera akũrũ na arĩa angĩ meheirwo nĩ mathĩna wodi-inĩ ya Sharagita kũrĩa mwena wa Njororoko na kũmatuga mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Maraiga matacũkĩtie ikinya rĩu kumana na moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ ma wagi wa mbeca nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ gĩkoretwo gĩgĩcokanĩrĩria na gũtuga andũ arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ ma wodi ya Sharagita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok. Aya marahungura matũũra na kũingĩra mũciĩ kwa mũciĩ kũrĩa kwĩna andũ marabatara ũteithio methaĩte na indo cia kũmatuga. Tũgũkĩte na twakorwo tũgĩthiũrũrũka Sharagita ng'ima na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora andũ matiganĩte na twĩta gĩkundi twathiĩ tũkĩmaheaga irio o kũndũ gũtiganĩte. Rĩu harĩa bũrũri ũkinyĩte nĩ wega kũririkana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega mũno ũndũ ũyũ. No tũhoe andũ arĩa mena ũhoti gũkũ gwitũ Sharagita maririkane andũ arĩa angĩ mamahe thigũkũ nĩgetha onao magĩkena onao makenerere. Tũcemanĩtie nao magĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo makĩhungura matũũra matiganĩte makuĩte indo cia gũtugana. Kamau wa Waithera nĩ mwaria wa gĩkundi gĩkĩ agĩtarĩria ũrĩa maratabania tabarĩra ĩno. Ũyũ nĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda iraihu na tũkoretwo tũgĩcerera andũ arĩa mena mawathe nĩo disabled. Nĩ tũthiĩte tũgĩceragĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti nao tũgagĩkorwo tũkĩmanyitĩrĩra na no tũgĩkoretwo tũgĩthiĩ tũgĩceragĩra andũ arĩa akũrũ na nĩgetha onao tondũ nĩ matũrerire magĩtũhe mweke wa gũkorwo twĩna mũthingi mwega na tũgĩkinya haha tũkinyĩte na ithuĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũmarera. Ũguo tũgathiĩ nao tũkamarora na nĩgetha onao maigue matiriganĩire. Economy nĩ hutĩtie andũ mũno tondũ andũ matirĩ na gĩa kũrĩa. Kĩndũ mangĩgũra iria gũkũ nĩ raregire kũhamba. Iria riumaga ciringi 35. Gũkũ waru ĩrauma ciringi 3,000 ikonia rĩrĩa rĩtagwo nyoka bila sumu. Andũ ndũngĩhota kwendia nĩ ciathũkire. Mĩmera nĩ yathũkire gũtirĩ irio. Arĩa magunĩkĩte nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao gũkũ magĩkĩrĩte na kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti kũmanyitĩrĩra amu kũrĩ na andũ aingĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre kumanagia na mathĩna ngũrani. Ndacokia ngatho tũmuoka mahinda marĩa magĩrĩire ndĩ na mwana nyũmba na ndiarĩ gĩa kũmũhe. Nĩ Ngai ona thikaga tũmakara tũtũ na ndauga Ngai amũrathime na mũririkane na muongerere ona gũgota mahinda na matukũ tondũ nĩ maharĩ harĩa mwanduta. Ndĩrakene kũreherwo ũteithio wa kũrĩa ũteithio thĩinĩ wa gũkũ ũgathigwo. Ndĩna mĩaka 5
Ngiribota Inoro FM kuma itura ria Ngano Shiragita guku ni Oljorok kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nao maabitha ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Narok Kabine marorie mũingĩ ũgathũrimagwo kaingĩ na makĩria kumana na mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ moigĩte mũrimũ ta wa HIV nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩka arũme na mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa kũrega gũthiaga thibitarĩ gũthimwo. Mwandĩki witũ wa Nyũike wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Kũringana na Joseph Koech ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Narok, nĩ orĩtie Akenya metĩkĩre kwĩyumĩragia na gũthimwo vairasi cia HIV nĩguo mũndũ akanjia kũhũthĩra dawa, kuona mũndũ wahũthĩra dawa wega nĩ araikara mĩaka mĩingĩ. Kimwi siku hizi si kitu ya kuficha. Kimwi ni kama ugonjwa wote, na kama kuna mtu yuko naye HIV asiokope kwenda hospitali uuliza hiyo dawa, na hawa very good person kueleza watu hii kitu si. Kuna watu hata wako naye malaria, kuna watu wanaaga, lakini ile mtu ya HIV anakaa hata 30 years na yule mtu anaaga. Sasa mimi naeleza watu ya Kenya mzima waende wapimwe, kama wako naye wasijifiche, waende wapate dawa. No amwe ya mbeũ njĩthĩ kuma Narok nĩ maugĩte matingĩhota gwĩtĩkĩra gũthimwo kana gwĩthima makiuga nĩ ũndũ ũngĩmekĩra meciria maritũ. Hiyo ni ngumu juu hata ukienda ukipimwa upatikane uko nayo ni ngumu sana kumuelezea mtu mwingine, so ni ngumu sana wa vijana wengi kwenda kupimwa hiyo kitu. Sisi kama vijana tunaona ni ngumu sana kwenda kujipima juu ukipata uko nayo inakuwa ni ngumu kuelezea mtu, na pia hiyo stress ya kujua uko nayo ndio mbaya zaidi, so sisi huona ni heri kukaa hivyo bila kujipima. No Pastor Richard Ledina kuma Transmara nĩ yumĩrĩtie na kuga nĩ wega andũ mathimwo, kuona we atũrĩte na vairasi cia mũrimũ ũyũ makĩria ma mĩaka 30, akiuga rĩrĩa ayamenyire nĩguo anjĩrĩirie dawa na gũikara wega. Mimi nimeishi positive 34 years now. Mimi ni ambassador wa HIV, na mimi haswa kwa niaba ya wale ambaye wanaishi positive, mimi nimekuja kuhamasisha watu ya kwamba in case of any dhuluma yoyote wanitafute, maana hiyo ndio kazi mimi nafanya. Ngiripotera mũciĩ gũtugino ta Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyũike wa Mbũgua. Na riboti yetu hingire mohoro